Waini wa umuthi. Thank you muno. Na ni njitagwo Eddah Wambui kuma Kabete. Kuu nikuo witu nikuo ngurire nikuo ndaciareirwo na ni ndirarugama giti kia MP Kabete constituency. Data independent candidate. Ni thutha wa guthie through party na ndiakihotire kuneo tigiti wa Jubilee. Kuo ngikikio kuo tondu ni ndetikitie Niguo. Na waini wa umuthi ndiyo niki tukwambiriria nawe Betty ndiyo niki giatumire ugi ati ona ungikorwo we wi mutumia ni ukurika siasa-ini. Kirekio ni very interesting. One ni kuretwo utongoria-ini na itanuga ni ngurugama Murang'a County Human Representative Director wa mai wa kambuni itagwo the Water Works Development Agency rungu rwa thirikari. Na gitumi kimwe nyende kurugama giti gya Ūteti through my opportunity ya gukorwo director kana mawira maria ndaneka hau mbere ndanakorwo ngingira community-ini ngakorwo ngingira Murang'a County ngona mathina maria andu maragerera na ngageria guteithĩrĩria maiganona no ngona no opportunity njega ona ni day ofe ndugame ndirutire na hoya andu manyitirire nigetha ndage opportunity tumenye uria tunginina mathina macio tu hamwe no tongoria rimwe ni a calling rimwe mundu naturally ni wiguaga wina desire we ya kurugama. Na ni njwe thabari no ndikoretwo ihuthu na yukorwo gitwira maundu maingi megie thabari yaku no ningi Eddah nawe ni wauga ni wambite guthie kiama-ini no ukimwo tigiti thabari yaku nayo ikoretwo hana atia kana niki giatumire wicirie we ni kwenda kuingira Ūteti-ini? Ndakora ngurire Kabete na kuma ndi mwana ngithie cukuru nginya riu haria tukinyite ni gukoretwo maundu ni macenjetie muno to miaka ni irathi na ihenya na maundu ni maracenjia na njiraga andu ngikura twari Gikuyu twetagwo Gikuyu Gikuyu na Kabete ni cianyitithanitio na cikirutithanio mwaka wa 2012 ithuĩ tugitwo Kabete na guo mwena wa naiguru gitwo Gikuyu na hindi yo twari andu anyinyi muno thiini wa Kabete no over the years ni uraigwa ni tuingihite muno makiria na Kabete ni constituency ikuhiriirie Nairobi muno na ndihuthira ya kwira andu ati ithuĩ tuikurukaga Nairobi kuruta wira rucini hwaini tugacoka gukomaku Kabete na wiku ni uraigwa ni uhinyiriirio muno ni undu wa population guthii iguru na ngarora maundu ta uria tugaya kigina kia thirikari mbeca iria tugayagirwo o mwaka ukaringithania na population iria ikou ukona ngiko ni ciana ta ithuĩ riria twathomaga cukuru basari ni yatuiganaga tondu na fees ndiari iguru muno na cio mbeca iria cianeagwo thirikari kana ciagayagwo ciuke kinya kwi constituencies na provinces ni ciganaga tondu andu matiari ingi no uria turathi na mbere miaka irathi no andu maraingiha Kabete no guo mbeca itarahuthika na njira iria yagirire no guo mundu wa kawaida ataraigwa gikinyirwo ni services cia thirikari na hari maundu maria ngoretwo ngika na foundation yakwa ya guteithĩrĩria iritu go promote githomo go promote youth kumaruta mathina-ini ta njohi-ini kugeria kuma link up na opportunities na maundu maingi ngoretwo ngika thiini wa community service ngiona ingikorwo ndi position-ini njega ingirugama giti niguo guhota ku access wega thirikari-ini tondu ndukahenio ni mundu gukona kirauni ni kumikaga difference ni kuhota kuingira wabici nyingi ni kuhota gukinyira resources nyingi na ni kuhota gucikinyiria andu aku riu niguo ndakionire ndirute na nyingi ri turaiga atiriri tuturite twiritwo ati the youth are the future na warora thaici tukona atiriri thiini wa population ya Kenya andu ethi kana youth nio mara make majority ya population angikorwo ndukurugama thaici o represent generation yaku kana o represent etagwo population iyo ya youth gutire mundu ungi ati jetereire okiarugame kuguo riria wokira weigua wina hoti na wina wendo wa gutumikira muingi kana to serve the public weikie kuo na wirutire na witikie nigetha na andu mahote gwitikia tusukume maundu. Betty, thabari no ndikoragwo ihuthu mathina mariku koretwo namo ta atumia ukiingira Ūteti-ini? Mathina ni general tondu mathina maria ngoretwo ngi experience ta mutumia no mo mathina ona athuri makoragwo maki experience tondu no nyende kuga rugendo rwa atumia utongoria-ini kana Ūteti-ini kuria atumia aria makorotwo me hau me mbere itu
na makahota gutu setera pace na magaset a very good foundation kuri andu acio mararugama. Koguo no njuge mathina ta macio he thinauga ati we akenjirire kurugama ni athire kiama-ini na akiaga kuheo tigiti na ni kiama kiu kia Jubilee na aga kuheo tigiti niguo arathire ararugama na independent. Ma ni mathina tuonire na no maabiciri arume no basically no njuge atumia ni mari mathina tondu kina wao uria society tene irari conformed onogoro riu society ni rathie gicenjagia. One, andu matiretikiritie horo wa leadership ya atumia. Wa keri, kurari na negative perception uhoro wa place ya mutumia kana ona mundu munini. No riu ni mathina maya society irathie gicenjagia. Atumia ni marathi embrace atumia wenzao na through ona support ya athuri. Our brothers and our fathers tondu no aikie kura ni mathite magisupportaga atumia kuyukirire. Koguo no njuge gutiri ati mathina ati matumia ati pasi tondu no kwa Kenya no kwaga resources ikataga cross ni ukona arume makiaga besha beo jithitani miaka ire thukumite ni minini muno. Koguo na kanyamu no kanini ungikorwo na kanini no ujikiririe njoke na kokuria gwitu Murang'a. Koguo mathina maya ni mathina meko. The reason gwenda gutaririo uguo ri ndingenda go pick ati mathina mahiane ta they are singled out for women tondu na gwa Kenya ni violence ni tuonaga rimwe kina thuri magi suffer that violence. Ingiuka haha nyaje kunaru down mathina na nyonanie ni tatumia wiki mageraga mathina macio no gorogi discourage any other future young woman kuingira race-ini akihenia ni mo mathina ku experience kana age ku experience na both men and women experience. No njuge atiriri waigira the race uria kweji package ni ku determine kana ni ugukuota mutumia kana ni ugukuota muthuri kana ugukuota mutongoria tondu leadership is gender neutral. Utongoria ndwe mutumia kana muthuri ni uria ugwikua kuria atumia mathiaga na makaheo gitio na makaheo place yao kuria athuri mathiaga makahuthio. Koguo kuheo gitio kana kuhuthio ti uhoro wa gender ni uhoro wa packaging. Uringi anja atumia ni uria mangeji package muga ni guka iti cia utongoria tondu uguo niguo twagirwo gukorwo tukima encourage uria gwikua na uria gwi package ona we mundu munini no ikudetermine hario kuigiriro. Otherwise we expect go treat with a lot of fairness kana politeness ni tondu wa gender yako wahota gukorwo we a bit disappointed. Na Eddah ugo turauga challenges imwe wona tawagirwe kuheo tigiti tondu we mutumia kana gitumi gia kwaga kuheo tigiti kiariki ni process niyo itathire uria kwagirire kana uria ni iterigirire. Ge concentrate wira wakwa kuria mashinani ndebangaga gutwara andu ndeve-ini na ona maundu maria twaragia na uria twebangite na uria twetereire ni kumira muthenya wa nomination wona twerwo niri tuthi tubange raini twike uria mundu ekaga ge make sure ni ndahota ku galvanize kurehe kuiganithia support ya ingia batarire na twaga guthi ndeve-ini. Of course ni twakirirwo kwina process ingi ya kugerera nigetha makidetermine kuneo tigiti na process hiyo ni itaiganire nayo tondu kwi maundu maingi atumia mageragira na tutikomagweta mothe no reke ngure tariu culture ya Kenya ndiracenjia na atumia matire maratovora siasa-ini ni marageria na ni marang'ang'ana muno. Twi hau tugietera tukwiranaga uria tariu kwina atumia ingi mararugama magavana ritariri ni marageria no matikinyanire tondu ona kurugama gutigite ni ugathurwo ni no kugeria no culture ito yugite kana culture ito yonanagia mutumia atari na hinya muiganu thiini wa siasa ati maundu maria mangiko ni mundu one tigiti njira ingi itari iria towe cia ballot kana njira iria owe cia githurano icio mutumia no aremo kugerera nego uhoro wa riu gwiciria nikio gitumi kiiganu kia nie kwaga kuona tigiti na ndwari undu mwega tondu ni andu ingi muno magereire thina ucio meharirie muno guthi ndeve-ini nigetha mahote kuoya tigiti makiimwo that opportunity. Challenge igi ni ati tariu nie ngirugama giti kia MP ni kuri perception ati wagirirwo we mundu munyinyi tondirio category ni ya youth kwanjia na giti kinini na tima
kana tuge it is not correct. Yes. Tondu gite kinini wanjagia kianjagia na wodi. No wodi yo ri niri maundu maria wagiru ni kurora ta riu gwitu ri siasa cia gwitu na waigwa twi tauni-ini sirio na element ya siasa cia gicagita kwa Betty. Ukona ati kuri ona a lot of clanism, kuri ona uhoro wa family, kuri na uhoro wa isagi. Ukona kuri anyumite mwimuto ni ndugame MCA na tume turi atatu gicagi kingi na kingi na kingi thiini wa wodi ugakora kwina aspirants kana candidates makiria ma 10 no re umite gicagi kiria kina andu aingi kana family ire ina andu aingi kana clan ire iguo muno no unyitaga giti kiu ukona ungithi giti kiu kingi ni go spread risk one atiriri hari thiini wa wodi thano thiini wa kaveteri nyumite wodi imwe na no ni nyumite kuo no ni mutumia na maundu maingi tondu maundu mothe ugika siasa ni wagiru ni kurora kani mekurehe kura ona gukorwo we mutumia turiga gukorwo we mutumia ti kuiganu ati we mutumia but it is a plus thini wa siasa cia Kenya kuringana na uria siasa iracenjia kuga ati thiko ni icenjetie uria twaritiguo turi riu na ni tu embrace te atumia biacara-ini ni tu embrace te atumia kanitha-ini ni muronine ni kuratwikire na bishop wa mbere mutumia thini wa kanitha wa ECK agikwa atumia ni marathi metikiritwo kundu guothe ta riu we urathoma habari haha 10 or 20 years ago ni ungiageririe gwetha opportunity no wage no angikwa atumia ni mahotete go penetrate sector ini ciothe cia economy ona siasa ni tutige ku make excuses ni tumetikirie na tungimetekirie na njira ya ku level playing field dio igiuga tena ikuno kuiganania maundu oko ni horo wa nomination icire tondu muramenya haria atumia manyitagirwo ni make sure that ni wageria ku seal loopholes icio angikoo ni turiga twina thina wa utongoria thiini wa bunge na thiini wa senate ri na IBC na URPP na institution icio the cithurano ni ira recommend ati ciama ikenengera na list ika make sure ni ciigithania ni cia provide atumia iganu thiini wa list icio na cio ciama na andu othe ni metikire ku balance na gwitikira atumia mahote kuiganana nigetha magatiga kuhana tari kuheo maraheo ite cia kuiguirwo tha tariu gite kia women rep na ni affirmative action ni gigathira ni kia improve status itu ni kia improve niki tondu atumia ingi nona ni mahota kuingira na kamweke kau mathi nginya ite ingi cia governor na cia MPs. Betty ni onaga andu aingi makiuga ati giki gite ni gia atumia giki kingi wakorwo nduri muthuri wendu gathi kung'ang'anira kiria kia athuri ugakorwo ati mutumia araheo kiria kia hario go gia atumia na gukorwo ati andu aingi marauga ati atumia maigagirwo nginya cia nominations ungithie county nyingi andu aria aingi manominatetwo amwe makoragwo atumia ni undu maroneka acio matiagirwo ni gukorwo makirugama magirwo ni gukorwo makiheo cia bure ni wonete thina ucio ku kwanyu kana nginya riria urathie na mbere na campaign ciaku no nyambe kuga njoke kiuria kiu gikobaina comment ciake uhoro wa discrimination iria onire kiama-ini ri maybe basically not because ya gender tondu ni twonire na makidiscriminate na athuri mari kiama-ini kiu ni uhoro twonire news-ini ona no turonire uria maragikire giti kia running mate no icio tisho citurehire no nyende kuga atiriri from where I'm seated ni ndrona utongoria wa atumia ugithie na mbere muno guheana cia kiama kiria ngoragwo kiama kia UDA na no nyende gukwira kwa hinda riri twina atumia 7 candidates agitikia governor kugwa atumia acio 7 tumahoere Ngai magiona ite icio ni megukorwo magicoka kuria mashinani na magiteithiriria uhoro wa devolution twina atumia eri mararugama ite cia senate na in the biggest cities tondu mutumia umwe ni Margaret Wanjiru ararugama Nairobi county uciogi ararugama Nakuru county ukona utongoria wa atumia no urathio kigwikanaga ungithie kundu ta Nakuru county senator candidate wa UDA Tabitha Karanja ni mutumia governor Susan Kika ni mutumia na ni gugagikorwo na giti kia woman rep wathi warora iti ciao cia bunge kwina Martha Wangari mubunge wa Girigiri kwina MP wa Joro kwina MP wa Naivasha ru karora ku kina wigiririku ugukorwo wiganaine ungiukorore Murang'a county candidate tu ne incumbent umwe ni MP wa Kandara witago Walis ucio ngi ni MP wa Maragwa witago Mire Waithera wa Maua kugo ni uri ngiuga ri ciama undu wa mbere cikiretiria atumia a platform ya kurugama
na kiama kiu ndigicokerie ngatho tondu kwina iritu anini matakinyite miaka 35 ndi umwe wa mbere kana atumia anini maraheirwo opportunity ya kurugama na marashinda within the party no gukorwo tu anini tiko kuratumire tuhotane tondu kana gukorwo mutumia no ni kuringana na uria mundu are package no rakihota kwendia sera ciaku na heana example ta ya kundu Bomet County turorie mwiritu munini wa miaka 20 around 25 26 agishinda gite niguo in Kirinyaga County turonie mwiritu munini agishinda kugo kiama kiu no njugi atiriri youth ni maragia opportunity na atumia ni maragia opportunity na ni ndahota ku narrow down examples ukona uria andu marahe opportunities uri ngiuga ni kiama ona magikinya ni uhoro wa nomination o heana example na mheshimiwa Wangari wa Gilgil emwiritu munini wa miaka 29 anominatirwo ni kiama kia UDF agituika senator atuika senator thutha wa miaka 5 agithie kirwanira giti kia MP araruta wira wega kina hindi ya nomination cia UDA ni uratongoria na riu niwe UDA candidate uri ngihota kuhoya ciama na gitio ndimenyihirie makinominate magaharora the quality of a nominee ni mundu kuhota kuya tigiti uyu atwaro bunge enomini yani aremoka makanominito makanominito mutumia maramenya atiriri turamuhe mathagu ma kuhota kumbuka kana twamuhe platform ya kuhota kwanjiriria rugendo rwake no ti mutumia ati aheo an opportunity obukari akinya haria ni akinya tondu we have seen other people disappoint kuma nomination show na tuona nado angi makiheo nominations makaruta wira kugo njuge platform atumia ni maraheo na tutire tuigwa giti ni gia atumia kana giti ni gia athuri tondu positions were open kwihuria kire mundu arihuria ona tukona ciama ci very fair tondu ni marathengagia fee ya atumia na ya youth nigetha makorwo mena opportunity ya gukorwo ni marenji register niguo na Eddah ni rona ta atumia nao maraga kuoya mieke no because ungikorwo ciama ni iratwita igatwira ino ena mieke haha urona ta atumia maraga kuingira uteti-ini na maraga kuingira uteti-ini niki asa ni tu improve muno ungeringithania na mwaka wa 2013 na 2017 mwaka wa 2013 kwarugamire about gite kia mobunge kwa rugamire atumia hakuwe 50 the entire country only 29 made it na recommendation yari iria yandikitwo ni kambuni nyingi kana research consultants aingi maigite atiriri rugama ikwa wingi tondu riria mwarugama kwa wingi na inywe chances cianyu cia guthurwo muringi ni cingihaga koguo ungeringithania mwaka wa 2013 2017 na mwaka uyu ri tariu governor mathurirwo mari atatu tu already now by now ri twina hakuhe 20 marugamite atumia koguo ura expect ati aria me kuingira riu me kuingira maringi gukira 2017 20 there nationally aria mararuga mari na cia mari there are 20 candidates the one time kihete atumia opportunity muno ni UDA maybe dire sure but aria mathurito mararuga mana ciama they are about 20 na compared to last time rira mari anana gakenda nationally ni ukuona chances ciao aria me serious chances ciao ni ukuona ni cigwika ata ni cikwambata riu riro rona atumia makirugama kwa wingi tota riu ungianjia gutara haha wambie na kiama kiu kianyu na ciama nyingi UDA na ciama nyingi na aria mararugama me independent ni ukuona kwina atumia ingi muno marugamite so expectation ni atiriri this time round atumia ni meguthurwo kia wingi and now next time ukona riu meyumiria ona maringi makiria tondu one andu mendaga guceterwo example set example ri na muka prove ati ni matumia no mathurwo ri hindi yengi makehariria marugame ki kwa wingi so over time ni tukuona guki improve watho uyu Betty wa wigananu wa atumia na athuri bunge-ini na nginya utongoria-ini the two-third gender rule tutire turakinyaniria ona bunge iria ikuo tha ici na iria ariho ndirirakinyaniria urona ta tugakinyaniria ri na ni ya makoragwo muhinga wa na mbeo gukinyanira ndikiheana specific time tondu na bill ndihitukaga bunge ndikiheana specific time atiriria ndirona ta watho ucio ngihituka tutikiheana timelines no njugi atiriri ni turani ku move discussion from uhoro wa atumia kana haria turorete as a nation tugukorwo tukimove from a discussion kana ni two-third gender rule kana ni quality ya specific leadership ya that gender
no nyende kuga atiriri tondu twina atumia ingi megukorwo magithie bunge ri no horo one of the role of women aria megukorwo me bunge ni go sponsor bill ri magerie go sponsor bill iyo ithie igicokagirio it is even there kwagirirwo kwitukio magirirwo kolobi tuthie na mbere na kolobi tuone ni kwahituka uhoro wa 2/3 na thuri metikire kunyitirira tondu in the coming near future mahota gukorwo riu nio kiria less than 1/3 mara fight gukorwo nio mara occupy that space that notwithstanding iyo ndiagirirwo gukorwo na tukiariria tuo bunge yagirirwo gukorwo in any appointment agikorwo ni cabinet secretaries tuka make sure that gutire gender imwe ikiritie 2/3 agikorwo ni appointment cia parastatal gukiheanwo ite cia CEOs it commissioners it needs to cut across niguo ite ciothe tukiririkanaga also kwina ite ciagirirwo gukorwo cikiheo youth kana andu aria maybe amawathe gihuthire kiugo kiu tondu ni gikuyu niguo but in English is people abled differently na ne drona ndomereri cianyu ni iraithii na mbere ikingiraga he mundu arauga ati atumia neo magaga guthura atumia aria angi meaning we are our own enemies na githungu hanga niguo arenda kuga Eddah itana contributor hu Kenya ongerere juge atiriri responsibility ya guthura atumia no muhaka icokerio Wanjiku na Wanjiku omiririo etikire guthura atumia tondu tariu ri nituge already nitwe hau turi bunge ria iho itagwo unconstitutional tondu ni agire kuhingia the 2/3 gender rule yes na ni undu mai karire muno makigiana nginya magetana kuria andu makaga kugia quorum ya ku debate tondu in hindsight ogeciria ni ukuona atiriri ni hinya muno gwika undu ku improve situation iyo withini wa bunge tondu na tari uguo president eragwo ni former chief justice Maraga avuje bunge agiamevujire tungiacokire ndeveini na no guthurana no Wanjiku ri thurana koguo tungithii na situation where Wanjiku de guthura atumia ningi macoke bunge gutari na atumia it will forever be a crisis koguo conversation yagirwo ni kurutwo bunge irutwo media stations itwarirwo Wanjiku mashinani na uhuthiri andu process yo nakuga atiriri for example ciamari ni nominate andu atumia iganu kiama koge strongly ni ge push atumia tiga kurora opinion poll uge ate opinion poll iriga agikoniro na opportunity ya gwaka mutumia na ko mupush haya aria no mena uhoti wa kurugama ite na mena challenges ta cia finances na si organization na ni tuwe nyingi muno cira support atumia aria mararugama si kaze mshipi si support wega fio na ciongerere ona kigina kiu nigetha mahote kunyitirira atumia ingi that way wacokia debate no kwi Wanjiku ni kana ucokie responsibility no kwi Wanjiku ni ukuona ni gukona improvement as opposed to wetagirira mukaingira bunge mutakinyete quorum ya atumia mukanjeri kugaga ati twina crisis ni tumenyo ni atugwika ohoro cio wa kuga ati atumia nio mutumia ni wetho ya mutumia ri ni nditikanagia no horo ucio na ndiukuaga wita propaganda ihuthikaga kuhura atumia niguo tondu tariu ni ukuona as soon as mother nominator tuinite miaka mingi na reke ngwire kuma ndi mwana ni atumia aria ndorete njiguite siasa ni Martha Karua, Charity Ngilu, Betty Tet, Beth Mugo, Azipora aciothe na nginya riu ndi mukuru ngaigana kurugama giti na actually ngaingira siasa iniri no mara struggle gukinya haria hari iguru to nginya ni marugamite president na matire mahituka although generations after ni kwena generation nyingi imakinyirite siasa ini but they are still struggling to break ceiling yake presidency koguo riria Martha Karua akinya hau twetitie giti kiu na for me ni undu significant tondu tari ungirora coalition ya Azimio na coalition ya Kenya Kwanza icio nicio coalition iria conversation yo therathiruka coalition icio igiri koguo riria coalition yerutira ya point mutumia ta deputy president no tuge already she's almost there no hede twetia tuona ari niguo kuigua riu maundu ta maya makiumira ati kuga ati mutumia ri ni wetho ya mutumia ndagathura mutumia and yet aria makoretwo me haria muhari wa mbere magetia mutumia deputy ni atumia riu ritariri ni to test
tuone kana niguo na ndirerwo mathaa maitu ni mathia ngubio na nĩ njũna hĩndĩ twaigua ta twambĩrĩria no ningĩ mũtumia agĩthurwo Betty tũrathurwo nĩ ũndũ wa kuheo mweke kana turathurwo ni capability ria twinayo tondu haha naho rimwe ni tuhitagia ukona ati andu ni mararuira gukorwo iturwa-ini ngurani no ningi matire no hoti ucio wa gukorwo makioya giturwa kiu na njira ria yagiriire na gutumikira kana guteithia mwananchi gugatiriri discussion ino with time yagirirwo gukorwo ikimove kuma ite na mieke ya atumia to quality ya leadership ĩrĩa atumia maraofa to tukaigirira atumia itini tondu ni atumia no tukaigirira atumia itini ni undu wa quality of leadership ni kawega ni aheana uhoro wa coalition iyo iraheire Martha Wangari wa Karua gite kia running mate na ni gacoka ndaheana examples tondu no gite kimwe maraheanire haria kwina iti nyingi ndoka ndaheana taite mugwanja coalition ya Kenya Kwanza ona ti Kenya Kwanza UDA specifically eheti atumia na atumia ona niyo easy gucoka kuria grassroots wika grassroots mobilization na guka kumenyithia atumia mutumia uria wi haria thi tondu ithu tugaga ni bottom up tukanjirira no uria wi haria thi nigetha tukite na guku iguru mutumia wi haria thi taru tuna over 129 MCAs candidates akiama kia UD uria ingikorwo ngi encourage kuma haria thi no na twetikira guthura MCA tugetikira guthura MP tacio ndoka ndaheana taru kia butu na candidate eri umwitagwo Alice Wathika ucio ngigatho ni wa Mucoba nigetha tuhote ku move a discussion ya number of women to the quality ya services kana leadership tondu basically ona tukeragia uhoro wa mieke no nyende kuga he mathina makoragwo magomire society uhoro wa njohi uhoro wa negative social faces maundu maria marathi na mbere tarugite kia women rep mutumia ni wagirirwo gukorwo akirora opportunities iria ciagirwo gukorwo cigikinyira ciana cia ndigwa atumia ndigwa andu aria mena disability uhoro wa andu aria nini haria biashara no nginya nigetha uria tungita resources kana opportunities iria cia thirikari nene ugakorwo we no the bridge between the national government and the people rutukamenya uria atumia opportunities ici cigukorwo cigitapo nigetha discussion ino ihoto gukorwo ni ra shift kuma kuri atumia tu quality ya ūtongoria iria atumia mangehota gukorwo makiofa niguo na nikurikiria turarikiriria Eddah kiugo giaku kia mwisho arithia muiritu wi mucie mutumia wi handu ungienda kurugama kana aria urenda magagiguthura mweri kenda August tukirikiria ni no kwira andu meyumie na meyumirie especially atumia ihinda ni kinyu tutigeterere any other time ni tha ici nigetha tuhote kuhingurira na waria magoka thutha witu mirango na tugerie muno na Kenya itikire andu othe to atumia andu othe metikire kuhe atumia chance mabururi maria maikaga wega muno thi ngima ukoraga bunge ciao ni over 50% atumia kana 50-50 ona uteguthi kuraihu haha Rwanda na Rwanda you know is the size of Kajiado ni gabururi kanini but they have prospered wathigera ku ungitwikaniria town ni cia they prospered na one of the contributing factors na ndukarege ni gukona atumia gito mutumia ni anachaga bururi na mutumia ni akurora bururi na ni akumenyerera mbeca na maundu maingi no ngurikiriria kuga ati ndirarugama ngitika vete kia MP na ni nguya kamweke gaka kwihoera kura tondu no kamweke Ngai ahe ngoria andu othe akabete metikire tuthi thabari imwe na magagithura na njitikiria ngwete kaundu kamwe ni turaluzire brother witu gwetwo Joseph Githua wa ihumbu ku Mwemuto oi mathaa ni mathiru biu yes kugo ni tugwicamania kuria Mwemuto tuginyitirire family iyo thengi muno tukirikiria Betty oringi njitagwo Betty Maina njiri andu Murang'a ni thengi ni mahire kura ciao ndimaririkania ndimire mweri kenda wa kanana makandirikana giti kia woman rep makahe kura na makiria manyitire kiama gitu kia UDA na president witu candidate William Samoei Ruto thengi muno ngamucokeria ngatho ni gukorwo na ithui na nitwakorwo na ndereti njega muno ni nje mundu wi mucini akorwo agiciria hihi onake no eumirie ahane ta inyu mwina roho cio wa guthie haria mbere na kuga ati ona ithui no turuirire ite ici ngatho cia mwanya muno ngamwendera mahinda mega mugithii ithurano-ini tugacemania hindi ingi mucindite thengi muno na hau ni ho tugutirihira ndurumeni hwaini wa umuthi